Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kireria ina matu na mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro kigongona riria makaira Ngai mamung'etheire uthinjiri uria watuire bururi wa Kanani niwe waurathimire na akiwambura Iburaimu akirwo ni Jehova thiagake njĩra kũu thĩ-ĩyo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro
Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani, akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Ngai nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe, na thayũ wa Ngai ũgĩe na ngoro cianyu, meciria manyu magĩe na thayũ wa Ngai, mĩĩrĩ ĩno itũ na yanyu ĩgĩe na thayũ wa Ngai, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Rekei tũhoe. Internet nĩ yatũthumbũra mũno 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 mũno. Internet nĩ yatũgia na no ĩratũgia ona rĩu, no mũtikae kũgĩa na thĩna wa ũndũ, tondũ nĩ gwakĩa-rĩ ndĩgũkĩrorwo. Gwakorwo gũkĩrĩ andũ makĩrĩ thutha wa ũndũ ũyũ-rĩ, ithuĩ no ngakĩrĩ wĩra witũ marathoga. Mweneguo ndegũkĩtuĩria ũhoro ũcio na akĩmenya nĩ atĩa. Ũguo
nituki kuingirite tene no internet ni yatugia no gwira tugire ira hwaini no maundu mothe mekikaga kwa wega kuri aria metikitie Ngai na kuri aria mendete Ngai. Rekei tuhoe. Ngai nĩ thengio nĩ tondu wa tha ciaku na nĩ tondu wa hinya waku. Nĩ thengio nĩ tondu wa wihokeku waku. Ndagũtĩĩa mũno na ndagũkumia we Ngai wa igũrũ nĩ tondu wĩ Ngai ũrĩ tha. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe we ũhotanaga thĩ ĩno yothe no kahotana matu-inĩ. Nĩ thengio nĩ tondu wa ũgitĩri ũrĩa ũngitĩrĩte naguo. Nĩ thengio nĩ tondu wa ũtũũrani ũrĩa ũndoranĩirie naguo. Nĩ thengio nĩ tondu wa ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩ thengio nĩ tondu wa maũndũ mothe. We wĩ Ngai ũtacenjagia, Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai ũiyũirwo nĩ thayũ, Ngai ũiyũirwo nĩ gĩkeno na Ngai ũrĩa we. Tũtikũinamĩrĩra ngai cia andũ, tũtikũinamĩrĩra ngai cia mĩhianano. Ngũinamĩrĩra Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa wendete Ngai na arĩa wĩthurĩire. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV, na ndakĩhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndĩtigithũkanĩtie na ũru wothe na ngetigithũkania na arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio. Ndĩtigithũkanĩtie na thunagogi ciothe cia Ndamathia na ngetigithũkania na ũru wothe wa kuma kusimu. Ndĩ moko-inĩ maku Ngai, hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 51 nĩrĩo tũrathoma, na ndetia ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku iria ciumanaga na kũrĩ we. Ndetia kũigua na kũnyita na gũtaũkwo, tũgĩthomithio na tũkĩrutwo nĩ Roho wa Ngai ũrĩa mũtheru. Tweiga harĩwe maũndũ-inĩ mothe Mwathani, tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na we nĩwe gĩkeno gitũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Nĩ ũndũ wa mahinda na mathaa ũrĩa moranga maingĩ nĩ tondũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo internet, na thirĩ naguo ndĩrĩ na thirĩ, nĩo mena thirĩ witũ wa gũtuĩka service provider. Tũgũthiĩ tũingĩrĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai direct thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 51, na tũrakinyĩtie harĩa kamũra-inĩ ga 9 ga 10. Tũthiĩ na mbere na gũthoma kiugo kĩa Ngai, na tũkwambĩrĩria raini ya 9 tuthiĩ na mbere. Bwana asifiwe sana. Tahumburia Jeremia 51 raini ya 9, na kwanja tũgũthoma raini nyingĩ gũkĩra iria twanathoma. Nĩtũngĩhonetie Babuloni no rĩtingĩhoneka. Ugai amen. Rĩtirikei twĩthiĩre mũndũ o mũndũ acoke bũrũri wake kĩũmbe. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩgũkorwo ituĩro rĩarĩo nĩ ikinyu matu-inĩ, nĩ kwambata rĩambatĩtio rĩgakinyio o matu-inĩ marĩa mairũ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũhonokia. Atĩ nĩtũngĩhonetie Babuloni no rĩtingĩhoneka. Rĩtirikei twĩthiĩre mũndũ o mũndũ acoke bũrũri wake kĩũmbe. Nĩgũkorwo ituĩro rĩarĩo nĩ ikinyu matu-inĩ, nĩ kwambata rĩambatĩtio rĩgakinyio o matu-inĩ marĩa mairũ. Ngai witũ aromũrathima ariũ na arĩ a ithe witũ.
na Ngai witũ aromũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Menya Babuloni kĩrumi kĩario nĩ kĩambatĩru. Menya ihinda rĩa Babuloni kũnyihio nĩ ikinyu. No ihinda rĩa Ngai witũ gũtũgĩrio na kwambarario nĩ rĩongererekete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tathikĩrĩria ũigue laini ya 10 tondũ nĩ hondĩ. Na rĩrĩ, ũthingu witũ Jehova nĩ aumĩrĩtie. Ugai amen. Gĩũkei tumbũranĩre kũu Sayuni ũhoro wa wĩra ũrĩa Jehova Ngai witũ arutĩte. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũkararia na nĩ ihinda rĩa kũrutanĩra ũira. Tuge Ngai nĩekĩte akorwo nĩekĩte. Tuge Ngai nĩahonanĩtie akorwo nĩahonanĩtie. Tuge Ngai nĩarathimanĩte akorwo nĩarathimanĩte. Ngai witũ arotũririkana atĩ na rĩrĩ ũthingu witũ Jehova nĩaumĩrĩtie. Gĩũkei tumbũranĩre kũu Sayuni ũhoro wa wĩra ũrĩa Jehova Ngai witũ arutĩte. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũthikĩrĩria meciria maku na ngoro yaku ũmenye kana he wĩra Ngai arutĩte kĩgongona-inĩ gĩake. Ũmenye kana harĩ kũhonio ũhonetio ngoro na meciria ona mwĩrĩ. Ũtaũkwo kana no menye kana nĩ kũrĩ na kũrathimwo ũrathimĩtwo no karathimĩka. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũthikĩrĩria mũndũ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩĩta kamũcemanio wĩikarie thĩ wĩyũrie we wĩ gĩthire wa nding'ũri rĩ. Nĩ kũrĩ na wĩra Ngai arutĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ kũrĩ na ũndũ Ngai ekĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Wakorwo nĩ kũrĩ na wĩra Ngai arutĩte rĩ, ndũgĩcokerie Ngai ngatho. Wakorwo nĩ kũrĩ na kuohoro wohoretwo rĩ, ndũkĩambararie moko na igũrũ na uge Ngai nĩ mũtheru na uge nĩ ũrona. Mũndũ gwĩtwo Bartimaeus ahingũrwo maitho oigire nĩ ndĩrona. Kĩoririe Jesũ Kristo ũngĩenda rĩ wahota kũhonia there. Jesũ akĩmwĩra nĩ ngwenda honio ũthere. Bwana asifiwe sana. Tigai kũrwo nĩ hinya na mũtige kũmakio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Mũtige kũiguithio guoya nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Na mũtige kũmaka. Mũtikainamĩrĩre ngai cia andũ aka. Mũtikainamĩrĩre ngai cia arũme. Mũtikainamĩrĩre ngai cia anake na airĩtu. Ona ngai cia athamaki a thĩ mũtigacinamĩrĩre. Inamĩrĩrai Ngai ũrĩa we na ũrute ũira wa Ngai waku. Tiga kũrutĩrwo ũira rĩu. Tiga rĩu kũrutĩrwo ũira nĩ mũndũ. Na rĩrĩ ũthingu witũ Jehova nĩaumĩrĩtie. Gĩũkei tumbũranĩre kũu Sayuni ũhoro wa wĩra ũrĩa Jehova Ngai witũ arutĩte. Mwathani arogocwo. Korwo kiugo gĩkĩ nĩ hĩndĩ tũragĩthoma rĩ, ngwĩraga ciugo citũ rĩ itwaranaga na mathaa na mahinda, itwaranaga na matukũ na mathaa. Ũguo ndagĩka-inĩ ĩno raini ĩno ya 10 rĩ nĩ ihinda rĩega rĩa kwarĩrĩria ũthingu wa Ngai ũrĩa wonete wĩ nyũmba-inĩ ya Ngai, ũrĩa wonete wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Nĩ ihinda rĩa kwarĩrĩria ũtugi wa Ngai ũrĩa gũtugĩte wĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ na rĩrĩ ũthingu witũ Jehova nĩaumĩrĩtie. Gĩũkei tumbũranĩre kũu Sayuni ũhoro wa wĩra ũrĩa Jehova Ngai witũ arutĩte. Nĩ waigua mũndũ ũyũ wa Ngai. Maandĩko ma Ngai makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 11, norai mĩguĩ yũhĩge mũno. Norai mĩguĩ yũhĩge mũno na mũrũmie ngo nĩ gũkorwo Jehova nĩarahũrĩte ngoro cia athamaki a Media nĩ ũndũ wa ũru ũrĩa acirĩire gwĩka Babuloni wa kũrĩnina, tondũ nĩ Jehova ũrerĩhĩria maũndũ marĩa mekirwo hekarũ yake. Ariũ na arĩ ithe witũ, mũndũ ũrĩa ũtarĩ na rũhiũ rwa njora rĩ nĩendie kabuti agũre. Nĩguo Jesũ Kristo erire arutwo ake. Nake Jeremia rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ aratwĩra norai mĩguĩ yũhĩge mũno. Ndũgaikare na mĩguĩ mĩritu, ndũgaikare na mĩguĩ ĩtarĩ mĩũgĩ,
nora migwi yuhige muno na ithuĩ tondu no turemwo ri Ngai tunorere migwi itu ya bara tunorere utawitu tondu we witagwo Ngai mugwi wa bara waikirio mundu imete ona ku ugithiririka handu haraihu muno ugietha muthamaki no kimunyitukia tondu ihinda riari ikinyu mwathani arogocwo uguo mugwi ni wanoretwo wega ni wohigitio wega ugai imeni riu nawe ta mundu wa kigongona gia Theophilus gwari horo wa kigongona gia Theophilus Church Theophilus TV murata wa Ngai TV nora migwi yuhige wega muno nora rurimi rwaku ruhige wega muno nora meciria maku mohige wega muno mwiri ucio waku uthagathage no uhariririe no unore uhige wega muno mwathani arogocwo turi itaini noria munene wa ita ndari atorio ni bara na aria mamumite thutha matitoragio ni bara mwathani arogocwo na mugie na thayo na murie na munywe muhune riri ti hinda ria kwihinga ndihingite thiko nyingi ario na reithe witu amkeni sasa ni wakati wa kunora migwi Bwana asifiwe sana na mutikae gutongorio ni guoya mutikae gutongorio ni thoni mutikae gutongorio ni ruitho mutikae gutongorio ni rumena mutikae gutongorio ni undu ona umwe muru norai migwi yuhige muno mwathani arotuiguirira tha na murumie ngweno tukurumia niriku ithuĩ ngo itu ni mwathani witu Jesu Kristo ngo itu ya gutugitira ni kiugo kia Ngai ngo itu ya gutugitira ni kiugo giki kia mwathani witu Jesu Kristo kiria gutari hindi gicenjagia ona kana gikagaruruka mwathani Ngai witu arotuiguirira muno Bwana asifiwe sana itajiragia atiriri mwenda kwaga gwika kigeranio niki munogagio ni igerio niki mutitigage kunogio ni kigerio tigagai kunogio ni kigerio hindi ya kigeranio ni kuri ciana ikoragwo na cigwatio nyingi muno tigana na cigwatio cia ciana aria mena cigwatio ni maikare nacio Bwana asifiwe sana no ndukae kunogio ni kigeranio tondu uira wama muthenya wa Sunday ni twatangathire bara katika hali ya